arĩ kũrĩa mwena wa Mũthĩga. Yes. Nĩ ndona nĩ anyandĩkĩra ka message namba yake ndirarĩ nĩ hĩndĩ ndamĩgĩa na ndakena mũno warĩ asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ Lucy wa Kabũri ũtũgeithanĩrie kũrĩa mwena wa Gĩkomba na andũ othe kũu thoko ĩyo ya Gĩkomba. Thengio mũno. Hena kũrĩa Naivasha timu itũ ĩrĩa yothe mwena wa Naivasha ĩtongoretio nĩ Ciro wa Mbegũ nene, andũ metagwo Engineer Tash, andũ acio othe nĩ andũ mendete kameme. Othe nĩ andũ maranjĩra me mĩtambo-inĩ. Reke nyambĩrĩrie na gũgĩkũgeithia mũthuri ti Wachira wa Kĩvoi. Wĩ thayũ ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ? Ndĩna thayũ mũno. Thayũ mũingĩ. Ndohoreire. Na gwitũ nĩ kũhoro. Na ngĩre mũthikĩrĩria njĩtagwo Wachira wa Kĩvoi, ndĩ mũgathigi wa mbere ya cai. Gwitũ nĩ nyendete gatũra kanini ka Mũkarara. Nairobi ndĩ mũikari wa Rũirũ, nĩ kuo ndĩrauga nĩ kwega. No kũrĩa gwitũ Mũkarara ona kwagĩra kũrĩ o kaũndũ kamwe twĩrĩ, tondũ he maitũ rarĩkire gũtũtiga mũthenya wa ira ũgwĩtwo Joyce Wangũi wa Wachira, arakĩrĩ mũrwaru na nĩ tũmwĩtaga nyina Shadi. Ĩyo hau Mũkarara nĩ arĩkire kũhurũka, mathiko tũtikĩmenyete rĩrĩ, no tũratanya ta Friday. Na arĩ mũthuri ũngĩ ũrarĩ former sub chief o hau haitũ handũ gwĩtwo Gathaithi, nake nĩ ahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ andũ acio araingĩ mera ũcio ũhurũkĩte ahurũke thayũ, na arĩa mekuo meũmĩrĩrie, Ngai akĩra ithenya rĩu ũndũ ũngĩ na matiga gũikara marĩa mako. Ndagũtikĩrĩ na ũndũ na Gĩchoke wa Terminal 1 ndĩrona akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa Mr. Gĩchoke na mũthuri ũgwĩtwo Njohi wa mbarĩ ya Rũnũ. Manjĩra ngũgeithie mũno. Haya, nĩ ndageithĩka mũno Mr. Gĩchoke, ũtũgeithĩrie andũ othe harĩa Terminal 1, na nĩ ũkũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Mbũgũ wa Elibo. Nĩ ndageithĩka mũno. Elibo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma mĩkawa nake. Nĩguo. Koragwo handũ hetagwo Legacy Park. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩguo. Rĩrĩa ũrĩgĩcera mwena ũcio anjĩra ũrĩkĩmwarĩria. Ndĩmwarĩria. Mũciĩ ũgĩkuaga ngagũrũ. Akĩngundia ndubia, nyuaga ndubia ona ndirĩ hathara tondũ angĩ nĩko ndubia na tũmacani tũcamure nĩ gũkũrĩkĩte wega. Agreed. Na rĩtwera nĩ anjĩrĩra na ũkena kabirika karĩho. Sawa sawa. Rĩu nĩ ciũria tũgũgĩkorwo tũgĩcokia tondũ nĩ nyingĩ o tũrĩa tũkoretwo tũgĩka. Thengiũ we ũratũikĩria ndũmĩrĩri, nĩ kũrĩ andũ amwe ndĩrona magĩtũikĩria ciũria, no ngacoka ngaririkana imwe nĩ ciũria twanagĩkorwo tũcoketie. Koguo maũndũ mamwe no ngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube citũ nĩ maũndũ ũgũkora ta he mũndũ ũroria atĩ gũikio na kĩano nĩ kĩĩ, no kaũndũ kau nĩ twatarĩirie, na nĩ njũĩ karĩ thĩinĩ wa YouTube itũ. Hihi tũngĩgakinya handũ tuone mahinda no tũgacokera, no rĩu maũndũ nĩ maingĩ, ndũĩ maũndũ maya na kĩrĩra gĩkĩ gitũ nĩ kĩrikĩru, nĩ kĩingĩ na nĩ kĩariĩ. No twende gũthiĩ kũrĩa tũtarĩ twahutia, na tũtanoka kũu rĩ tũigire twambagie na thimo, tũkamba tũgagĩthimũra o cigana ũna. Na he thimo ĩ ngumo mũno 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 njiguaga andũ hĩndĩ ciothe makĩgweta, ũkaigua o mũndũ agweta ona kĩhĩa mwene nĩ otaga, ona kĩhĩa mwene nĩ otaga. Nĩ ndũ ĩno ĩrahĩa nĩgetha mwene agĩote. Nĩguo. Yes. Wambe ũnyite atĩ ĩrerwo ona kĩhĩa mwene nĩ otaga nĩ tondũ nĩ kĩndũ atĩ no nginya gũthiĩ ũguo. Waigua kwerwo no nginya mwene nĩ otaga, nĩ kuga no nginya ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere. Njĩra ĩmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyũmba hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩtua kũhĩa rĩ, ndũĩ nĩ indo ũrathara. Ũrugarĩ ũrĩa wĩ hau no ũrĩhehũka we ũriuma hau ũrĩ o mũhiũ, no ũguo otaga mwaki ũcio. Koguo nĩguo toguotaga, no mwĩrĩ ndũramenya atĩ nĩ indo ũrathara, ũraigua tarĩ guota kũrotwo mwaki ũhehũke. He kĩndũ kĩngĩ gĩkĩragwo hau. Njohi ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩhandagwo gatagatĩ ka mahiga merĩ Gĩkũyũ-inĩ, tiga rĩu tũrahandana gũkũ kũngĩ. Njohi yahandagwo mwĩhĩrĩto wa mũtumia na ĩkahandwo hau ĩgagĩcoka ĩgagĩkunĩkwo nĩgetha ĩgĩage ũkarugarĩ karĩa mawĩra marĩa mangĩ makĩrutagwo. Rĩu rĩ njohi ĩno tondũ ĩhandirwo haha rĩ, ndĩrĩ mwaki-inĩ ka, ĩhandũ ĩrakinyĩrwo nĩ ũrugarĩ mwĩhĩrĩto-inĩ handũ. No nyũmba ĩno nĩ ĩrarugwo, kwĩna irio irarugwo o mũthenya, kũrarugwo ndubia, gũkarugwo kĩ, maũndũ maya mangĩ mothe magĩkĩka rĩ, njohi no ĩrahĩa tondũ ĩkĩrĩ na thikũ iria ciayo 8 kana 9. Njohi ĩno ĩkĩhĩa rĩ no ũraruga wĩra, no ũraruta wĩra ũngĩ, ũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona njohi ĩkĩhĩa rĩ mwene no arota
no arota mwaki tondu araruga na ni arota mwaki no njohi no kuhiere kake no irahia uguo tutingiuga riu ni ihinda ria nä ihinda rä a kå ruga njohi rä u tå kwamba kå ruga njohi tå ruge njohi hä aca tå kwamba tå gå korwo tå kä rutanä mawä ra mangä njohi ndä kä rugagwo njohi nä kå handwo ĩhandagwo å ndå ngä atä tugaga nä kå hä arahä tondå nä kå handwo ĩhandä two no irio nä cio ihagä ragwo riko ikahä a irä kå rä mä hä re maita merä kå handa njohi hä na nä kå rä kå ruga irio ihä koguo kuga kå ruga njohi tigä kå yå kä aga njohi nä kå handwo ĩhandagwo na itåmi nyingä ikahandwo na ikarongorerio to kũhanda njohi ũthiĩ na kũu atĩ anga kĩ nĩ wambe ũmenye ĩrahandwo yake nĩkĩo ona njohi ingĩ ciarekia andũ tondũ yahandirwo na nongorio ĩroharagania ũndũ ũyũ twathiĩ kweheria rĩ twamĩhanda na toguo ũndũ ũcio tũgeka nayo rĩ ũndũ ũcio ĩkaũharagania na ũgakora njohi ũkanyua rĩu ũkĩingĩra mix-inĩ ĩrĩa nĩkĩo ona andũ makĩingĩra gũkũ irabu-inĩ ũkona rĩmwe ta ithako atĩ we njohi ĩno ndĩgekete na kũrĩ kũndũ ĩgitagĩrwo mũno ndĩkarĩ andũ atĩ tũrĩa ngakũ ciongo mũno na tũtikage kũinũka na magũrũ tũgatũrie magũrũ rekongererwa nga na mũno mũno rĩu ngĩrĩ kũigua maru kuma maru na kwambata rĩ ndĩenda gwĩrĩ mũno kũigua kwĩra atĩ we magũrũ na rĩringagwo atĩ nĩgetha ĩkurũke ngona makĩoera haha ũguo makauga na rĩu nĩkĩo twakũringa na gũkũ thutha nĩgetha hingũke itherũ rĩu iguaga na hakerwo mũndũ wĩho anyuĩre na hau ta rĩrĩa kwarĩ ciaca harĩ mũndũ weragwo nake anyuĩre na hau hanene nene na ũguo no nĩ atĩrĩrĩ njohi nongorio ciayo rĩ ĩhingagia nongorio iria kwa ĩkorwo yahandirwo ĩrĩa ũgũrani ĩhandagwo na ĩkerwo twahanda njohi ĩno na nĩgetha ĩgakinyanĩria njũrio ĩrĩa tũgathiĩ akorwo twathiĩ gũthaitha mwene Nyaga rĩngĩ mũgomo-inĩ na ũndũ ĩkahandwo na ĩkerwo wakĩrĩ Nyaga ũreke nwehie na tũkaruta igongona rĩa gũgũthathaiya nayo rĩgetĩkĩrĩka ũguo o njohi nĩ ĩrĩ nongorio nĩ ĩrĩ nongorio akorwo nĩ ya gũtũnga mwana kũrongorerio akorwo njohi ĩno nĩ ya ũgũrani nĩ ya mũhĩrĩga ĩgakĩrongorerio twahanda njohi rwĩtagwo ruoro ĩkĩragwo ruoro ũguo nona ũgĩkĩra ruoro nĩ ta rũrĩa rwĩtagwo nĩ andũ rũri rwa mũtharaba no mũgĩkũyũ ndarwĩtaga rũri rwa mũtharaba mũtharaba ti wa tene gũkũ gĩkũyũ-inĩ rwĩtagwo gĩthongo gwĩkĩra gĩthongo ithuĩ ndũgĩkũrĩa andũ metagwo gĩthongo tũgagĩkĩra rũri rũrĩa rwa gĩthongo nĩgetha tũgakiuga nĩ twekĩra gĩthongo na nĩruo rwĩtagwo ruoro rwa kuora na kũrongoreria koguo njohi nĩ ĩngĩarongoreirio kũharagania kĩndũ ĩni tondũ rĩrĩ angĩkorwo twathiĩ kũingata ũru rĩ ta rĩu ithuĩ gũtiarĩ na covid gũkũ njohi ĩkĩhandwo ya kũingata ũru njohi ĩngĩhandwo ya kũingata ũru rĩ nĩ ĩkaharagania kĩu yahandĩrwo tondũ namo maithe maitũ nĩ makaigua ũrĩa yahandĩtwo ĩrongoreirio rĩu nĩ hĩndĩ wĩra wayo wake na nĩ yanyuagwo kana yagĩthiaga ĩgagĩitwo yothe ĩhĩ nĩ magũkorwo na nyanja cigana ũna nĩ magũkorwo na ĩrĩa ĩra ya kũrongoreria ũguo na nĩ magũkorwo na ĩngĩ yao ya kuga atĩ nĩ gũkunda rwa kwĩrathima nĩwona thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ andũ kũnyua tondũ njohi ndiũ nĩ werire andũ manyue maikaragĩra gĩtĩ na makaramia wega kanjikara wega nĩndĩraganda nĩgetha anyue njohi ti ũguo nĩ gũkunda gũturuma no kauga niĩ reke thiĩ cia haraihu itihinyagia mahĩndĩ ũkarĩkania narua na rĩu thĩna nĩ atĩ mũndũ aikaraga na akagucagucia indo hahaigĩrĩre wega metha-inĩ njohi cia mũthemba ũcio njohi nĩ ya kũnyua rũhĩa rũmwe rwa kũrathima no rĩu tondũ yuma nongoreria rĩngĩ maũndũ marĩa magũte ũru ũrĩa rĩ wamĩnyua mũthemba ũrĩa rĩ no ĩrĩgũturũra koguo mũndũ ũngĩkora njohi handĩtwo wĩ mũgĩkũyũ rĩ to nyonaga ũngĩkora kũndũ nĩ gũthĩnje rĩ nĩ njiguaga athuri makĩũria rĩrĩ yakua kĩmbũri ĩno ona ngwamba gũcokia kĩnjuge atĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ ndarĩaga kĩrĩa gĩothe akora tũngĩririkana tũrĩ anini tweragwo atĩrĩrĩ ndũkanakore ikũ ĩrĩa no ndũĩ kairĩtu keragwo ũguo mũno atĩ we kairĩtu ũngĩgathiĩ na njĩra ũkore ikũ ĩrĩa ndũkairĩe ndũĩ keragwo ũguo nĩgetha gatikana tũngwo handũ kerwo kaheo cinda kauge rehe kauge atĩ twendaga twĩrĩ atĩ gathĩgĩngĩ atĩ twĩrĩ rĩu nĩ kwĩrwo ndũkanakore ikũ ĩrĩa wanjie kũrĩa ti wega kũrĩa mũthemba ũcio ona nyama tondũ no ũkore ingĩ nĩ cia kũingata gĩkuũ nawe nĩ ũthire ũrĩte nayo ĩno
ya njohi na yako handwo ũguo rĩ nĩ hau ndũkũria yaku ake tondũ gĩkuĩte kĩ nĩ ũkorwo ũkĩrora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrekwo kũu tondũ kumana igongona rĩna nĩkĩ gĩgwĩkagwo kuo ndũ to ũrakĩona rĩu njohi ndũkũria yaku ake ũkuona nĩ atakũreka no to nginya ũnyue nĩ ũkũigania na no ũkĩhĩtũke na kũngĩkinya nĩ ũkĩnyua rĩ turuma tu turuma tu ũtiga maũndũ maingĩ ma andũ na weherere andũ tondũ nao andũ maikaragĩrĩra arĩa angĩ na nĩ mĩciĩ ndeto irario cia mĩciĩ maikaire haha nĩgetha magacoka gũthikwo handa baratha ĩrĩa tera mũkorwo nayo mũkorwo na baratha haha mathiĩ makande baratha makande baratha kwĩna mũndũ warĩ na gĩtĩo gĩake na pride yake Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wehandĩte na agetindie wiki atĩ nĩ handĩte ona akĩmenyera maũndũ make ũguo no rĩu andũ matihotaga ũguo ndiga nĩ kũhũta nĩ kwahũtirwo na gũkĩnyotwo ona ũtangĩgĩtiga kĩndũ ta njohi ũigĩte ũrore na kũngĩ ũguo nĩ ũkũmĩona na andũ ndathire kũndũ ngĩiga ngĩra tanjigĩra thuri njohi ĩno na harĩa ũguo tondũ tũgũgĩtirira na igongona nona mĩtaro nĩ wenjagwo ya mũciĩ maĩ matigaikũrũka na kũu mũgũnda ĩkĩeherie ngĩigĩrwo na hau ĩkĩigwo mahanene nĩ ndauga igwo ha ĩkĩigwo hanene mageraga ĩno magathiĩ gũikũrũka makanyua nĩ ndaheirwo nuthu rĩa ndoririe andũ mahanire nĩkĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ ngiuga nĩ ambehuke ndore takorire rĩ nuthu marathiĩ na gũkũ no ĩrĩ na gũkũ magathiĩ kaba maraihie njĩra nĩ andeithirio wĩra ngũteithagia reke tũkũigĩre na hatarĩ riũa ĩigirwo kũnene na to mũtugo mwega nĩguo aya koguo aya magũthaga ĩyo magũthaga makĩaragia oneyo nonongorio harĩ ũndũ marauga no ithako rĩingĩ menarĩo rĩa gũkenania hau kuga atĩ nĩkĩo twakũringa nĩgetha ndagoka gũthũkwo hau ndũ ĩyo ti ya mũthemba ũcio ĩro ti ya Gĩkũyũ rĩrĩ nĩ ithako andũ maingĩ hagia na magakĩingĩria itherũ inene Katutivi hanini ino ni mitaba ya Kameme FM. Kenya School of Medical Science and Technology, Thika Town Campus, area iri Thika Arcade 5th floor, niragwetera kothi cia diploma na certificate ciri igweta ta CPA, Social Work, DTE, Mass Communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kugerera 011-7454-003 kana 0762-033-455. KSMST Thika Town Campus tukoragwo na intake January, May na cia September na irathiĩ na mbere. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707156813. Tukisema tumefungulia Value on Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa wanaenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi anti boss fulani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga *423# kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Neza igiri na dakika 36 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college ehetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa AC
K, Naikurude, Pride Plaza, Kanakawagware, Juja, Kiabu, na Githurai 45. Mariria kuhitokera 0720-160-640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Heno nĩ mĩtambo ya Kameme FM thegio rĩngĩ nĩ ndoko hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na ũririkanĩra gũkwĩrĩte ũhoro wa mũtambo ũyũ wa m-ajira.com ũrĩa ũrakũnyitĩria na mawĩra marĩa mangĩonekana kũrĩa Dubai. Kwĩyandĩkithia nĩ free, ũraingĩra haha www.m-ajira.com ũkeyandĩkithia hau ũgekĩra maũndũ maku hau, wahota kuona wĩra either wa cleaning, mĩako, security, gũtwarithia taxi kana gũtwarithia nduthi. Mawĩra maya no ũkorwo ũkĩrĩhwo nginyagia 50,000 kũrĩa Dubai. Na kwĩyandĩkithia nĩ free. O rĩngĩ uliza ũria ciũria iria ũngĩkorwo wĩ nacio, ndũkoe thabarĩ ume bũrũri-inĩ waku ũthiĩ kũndũ ũtoĩ wega maũndũ mothe, atĩ anga hihi nĩ ndĩreciragia, anga nĩ ndonaga nĩ ndarĩ na njika, nĩ ndarĩ na njĩri. Apana, ũria ciũria iria ciothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũria, no kwĩyandĩkithia nĩ free. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otolia mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills ishiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke kuthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College, kothi journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work, na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere, tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 031-030-100 kana 0721-107-701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Aya, tũgĩthiĩ na mbere. Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao njega nene kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ project ĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa gwĩtagwo Barũko, barabara-inĩ ĩno ya Naikuru gũthiĩ na ĩno ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita ta 19 kuma Nakuru CBD, nĩ hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, gated community control development, kũndũ mekĩte maũndũ maingĩ, kwĩna maĩ, kwĩna ũgitĩri, ciea magaĩte na quarter, nuthu na nginya ĩka ĩmwe ũkenderio 6.5 million, nuthu ĩka ũkenderio 3.4 million, nayo quarter ĩka ũkenderio 1.7 million. Namba ya thimũ nĩ 0707-156-813, 0707-156-813. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 40. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Aya, no actually tutanacokereria ndereti tureke twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno ya wonjoria. Ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Thirikari kũhĩtũkĩra bengi nene nĩ cenjetie ithimi kana ikĩro iria mabengi makoretwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa ũheani wa ngombo. Mabengi marĩhũthagĩra njoherera iria makombanagĩra nacio o kĩũmbe, hamwe na kũmũrĩka ũgwati ũrĩa mũkombi arĩ naguo.
kuria hau kabere marahuthagira njoherera cia bengi nene ta uria murugami munene wa kiama kia mabegi bururi-ini Raymond Murenje aratariria. Customers are always asking banks as to, my interest rate is at 17. How does it come to 17? So this is also going to be very clear. So number one is when these are common reference rate, the Kesonia, it will be known to everybody because on a daily basis you can be able to check the central bank website to be able to see where Kesonia is. So, and it will be across all banks. Murenje augite mabegi ni maruguritie mutaratara wa kuheana uhoro mukinyaniru wigie mukombi niguo uheani wa ngombo ukorwo ukihutha. When banks send data to the credit bureaus, it ought to be a one portal. Then now these 3 bureaus can be able to pick that information from that one portal. So that approval has been given. We will not now have different bureaus getting different information from banks. Nake mukombi ni alikoragwo na mweke wa kumenya ni bengi iriko iri na njoherera cia thi amu njoherera cia o bengi ni irigathikagwo mutambo-ini wa bengi nene. Where you may find your risk profile may be at a higher level that one bank is saying no. But you should not stop there. What you should need to do is be able to look for information on banks that are interested in the area that you're playing in or in the segment that you occupy, and you'll actually be able to be accommodated. Maunimo marikiariki-ini kia wonjore ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjore-ini waku chitagwo gikama wa Mwaura. Wareherwo ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yageretio makiria nigetha ugie na utungata wa gikiro kia iguru kia maundu ma bengi. Wina KCB Mobile Banking App uhingagia mabata maku mothe o hau thimu-ini yaku. Ndurabatara guthie bengi ati niguo wike payment kana gwika transactions yaku. Uhoro makiria cerera bengi ya KCB Bank kana uhure thimu 0711 087 000 kana ucere rurenda-ini niruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. Ni ndugamirira ni Central Bank of Kenya. Aya kitucokererie ndereti-ini itu no ririkane ndakwira mutambo uyu uretwo www.m-ajira.com. hau niho ungiandikithia wikire CV yaku. kwiyandikithia ni free. mawira mangioneka Dubai ni ugugikorwo kinyitithanio na mawira macio kuringana na CV yaku. Aya he thimo igi yaragio gukerwo atiriri guthekererwo ti kuririrwo na ni huthiritwo muno ona nyimbo-ini ni njiguaga guthekererwo mundu kerirwo ti kuririrwo na hario ngidaiguite ugite ogwo ti guthekererwo ti kuririrwo no ciakongerera hiti ndikwenda kuga ogwo nie ninkwenda kuga gikuyu kiugaga guthekererwo ti kuririrwo negakinya hau thimo yo tondu riri mundu uraguthekerera ri agutheka ngaukenete andu angi nginya moke matheke menao haya one yuri arahanda na riua tandu hangi twathekereirwo tukihanda na riua agathekererwo andu makario makauga riu niki tarora iguru nginya gutire iture igongona ni guthekererwo athekererwo andu makauga tarora rehumbaga ni guthekerera kiugo kinene hani atiriri guthekererwo ni kwa mundu wi muoyo no nake uri urarirwo ri taru ndia heala macakaya ucio ni guthia thiete mundu ucio andu mararira makauga ing'ania witu ni athie na ihenya ng'ania ni akatia riu gakiigirwo ciere atiriri u ni mundu wi haha urathekererwo no ni mundu uraririrwo no mwegega kavoyo urathekererwo ithe ti kavoyo urathekererwo ithe ti kavoyo urathekererwo tondu e muoyo gukiro urathekererwo uraririrwo tondu ni athire ona tikava guthekererwo nake mugikoigaga nie kayora mugeka arioria imukwaria ni mutiramakia tondu guthekererwo ti undu umwe na kuririrwo wegakirwo guthekererwo ti kuririrwo ucio wongereire na ndamuigite rumba-ini ongereire akauga ati guthekererwo ti kuririrwo ni hitiriraga tiguo hitieheria no ikinyete hau guthekererwo ti kuririrwo ona ndigubatara gutaririo undu ungi makiria moguo niguo ke njoke hari thimo ingi ningi ya gatatu kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni KCB Back to School. KCB ni marakwira kuriha school fees riu ni kuhuthu ta 1 2 3 riu no urihe fees ya thukuru na njira huthu ugitumira new KCB Mobile Banking App.
lipa karo na M-Pesa 522123 kana uthie ruhonge o ruothe rwa KCB ona kana agent wa KCB uria wi hakuhi nawe kuhoro makiria cerera bengi ya KCB Bank kana hore thimo 0711 087 000 kana ucerere rurenda-inĩ ruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. Aya, tũgagĩcokereria orĩngĩ ha mĩtambo-inĩ ya Kameme FM thimo ĩngĩ ĩgwetagwo mũno nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ona Waitherũ nĩ arĩhagwo nĩguo ũyũ Waitherũ arĩhwo rĩ nĩguo nĩwe kũrĩ andũ metagwo Waitherũ ona ta gwitũ harĩa wa magana kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kwa njĩra Waitherũ na akĩrwo arĩhwo kĩ Waitherũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩ itherũ mũndũ wĩkaga maũndũ make na itherũ hĩndĩ ciothe tũke atĩrĩrĩ ona Waitherũ nĩ arĩhagwo tondũ Gĩkũyũ-inĩ kĩendaga wĩke maũndũ na ũigĩrĩrĩku na ũmenyereri no ta rĩu mũirĩtu nĩ agiragio mũno na akerwo atĩrĩrĩ wĩmenyerere na ũthinge mũno ũkahika itũra rĩu ũngĩenja itherũ na anake rĩ nĩ harĩ ũkaũru nĩ tondũ nĩ ũgũkĩgĩa na ihu rĩrĩ rĩrĩtũma ume raithi ta thubu ũrĩa tugaga wa thenge rĩu ũkerwo wĩmenyerere na kũngĩkĩra atuĩke handũ nĩ akĩhĩtũka mĩhaka nĩ akĩgĩa ndarĩ kana nĩ agĩa ihu rĩrĩa rĩ na nĩ gũthakwo kũrathakagwo rĩ rĩu ti kũhika arahikĩte either akĩkue rĩ tondũ kũrĩ ũthiaga ũguo agagĩkua akĩgĩa mwana rĩ na nĩ itherũ marĩ narĩo ti kũhikania hikanĩtie rĩ Gĩkũyũ gĩkauga ona Waitherũ nĩ arĩhagwo tondũ mbũri cia mũndũ ũkuĩte ciarĩ 30 koguo mwanake angĩnyitanĩra na mũirĩtu magĩthaka oro ũguo ti andũ othe marĩ itherũ rĩtiagĩrĩire rĩa mũthemba ũcio rĩkinye rĩrĩa agĩa na agĩenda na rĩngĩ agĩe na akue akĩgĩa mwana rĩ itherũ-inĩ rĩu muma rĩ ona Waitherũ nĩ arĩhagwo akũrĩhwo mbũri 100 mwakĩũria ararĩhwo rĩakĩ ararĩhwo nĩkĩ hĩhĩ na nĩ itherũ ararĩ narĩo ona Waitherũ nĩ arĩhagwo ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ gũthakia mũndũ na kĩndũ ũmũringe rĩngĩ ahurũke no ũgũthiĩ njera koguo ona Waitherũ nĩ arĩhagwo gwitũ mũgũnda witũ rĩ harĩ mũndũ wa nyũmba itũ wetagwo Terere ahiranire ihu akĩhirana kwa Itherandũ akĩgĩa mwana mũirĩtu ũcio warĩ Mũitherandũ aumĩte na hau gĩthako rĩ handũ ha mbarĩ ya kĩhu rĩ agĩkua akua rĩ mũgũnda witũ ũkĩrengwo na ũkĩrengwo mũno nĩ ũndũ wa ũkĩrengwo nĩ ũndũ wa mbũri 100 na nĩ Terere ohiranire ihu ahirana ihu rĩrĩ mũgũnda witũ ũkĩrengwo arehera kĩũndũ famĩlĩ yothe tũrera ithuothe mũgũnda witũ wanyihirio na kaĩ twĩ handũ nĩtũkwĩhatĩrĩria tondũ warengirwo nĩ andũ acio nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Terere ithako ahirana ihu na ndakũhikanĩtie atũma mũgũnda witũ nĩ Terere nake mũndũ warĩ mũndũ rĩu o harĩa kĩgarũko rĩ andũ etagwo kĩgarũko rĩ mũno rĩ hau ũkoragwo na andũ betagwo Anjirũ me hau kũringania na mũgũnda witũ warengirwo hau na nĩ Terere ithako mũhĩtũkagĩra mũkona gũkũ na reke ngwĩre nĩ itherũ tu rĩa Terere nĩrĩo rĩa tutunya mũgũnda nĩ rĩatutunyũkithia mũgũnda na tũgĩcoka tũkĩgĩa mbũri ingĩ ndĩrenda gũkuonia tũkĩgĩa mbũri cia kwenda gũkũra gĩthaka igĩtũrehera thĩna mũingĩ takĩ tondũ rĩu nĩho twamenyeire atĩrĩrĩ nyamu ndĩcokagio na tũkiuga nyamu nĩ twaugire nyamu nĩ kuga kĩndũ gĩothe gĩkũrĩhĩtwo na thakame nĩkĩo gĩtagwo nyamu atĩ gĩthaka gĩkĩ gĩkumĩte thakame mũtingĩcoka mũgĩkũre muge tũcokeria iĩke mbũri tũtikũruta wĩra ũcio ĩyo nĩyo ĩtagwo nyamu nyamu ndĩcokagio akorwo nĩkũrĩhĩtwo na mũirĩtu arĩhwo na angĩkorwo nĩ mbũri mũtingĩcoka mwaria ũndũ muge kĩrĩa twamũnekete mũcokia aca ĩyo nĩ nyamu Waitherũ nĩ arĩhagwo ihu rĩrĩ nĩrĩo atahikĩte nĩrĩo rĩetagwo rĩa riko nĩrĩo rĩa riko angĩciara wega gũtirĩ na cira mũingĩ no mũkũrĩha ihu angĩkorwo mũtiramuoya no angĩkorwo nĩ mwamuoya ihu rĩrĩ mũkwamba mũrĩha kwa agĩra mwana gũkũ no mũcoke mwana ũyũ mbũri na mũkũrĩhĩte 10 tondũ ihu rĩrĩa rĩrĩhagwo mbũri 10 na cia magongona 3
mbũri icio ngĩcoka ũhikie mũirĩtu ũcio nĩ ikarengwo harĩ rũracio. Nĩ ikarengwo harĩ rũracio-inĩ. Akoo ciuma 99 ndũgakĩrĩha 89. Ĩ tondũ irĩ 10 nĩ waratarĩrwo. No ithatũ ciekire magongona harĩa mbere rĩ. Icio ũreke cithie oro ũguo. Icio igũthiĩ ũguo. We ndũgũkinyĩra kĩndũ kĩngĩ harĩa. Okay. Standard yarĩ ihurĩre mbũri 10. Kana kũrĩ andũ moigaga ihuri itũ nĩ mbũri 30. Gũkua nĩkuo mbũri 30. Standard nĩ mbũri 10. Standard kũrĩ haihu nĩ mbũri 10. Na ithatũ no igwa ndinauga 13 ndenda andũ manjigue hau ndinauga mbũri 13 ndauga mbũri 10 icio cietagwo cioreri na ithatũ cia magongona rĩmwe gwata mĩrũrũ gũtuithania mwana ũyũ na ithe we wa mũrega na gũciara mwana ũguo nĩ mbũri 10 icio cietindie hau na no mbũri nini icio tondũ rĩrĩ ũngĩrora 10 atĩ nĩcio irethomithia mwana ũyũ wanyu thekondarĩ na primary na kũrĩ na tũmũhe irio rĩ no tũnini. Ona thikũ icio gũtikĩrĩ gũkĩũrwo ngathi thaa ici nĩ kũrugwo kĩrambere tondũ thaa ici nĩ gũtwarithio kamakama. Ta rĩu tareke tũrũnge mũndũ ũngĩ ũrĩ o hau nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ atĩ ihugu itũ nĩ rĩokire na rĩkĩharwo na rĩkĩrĩhwo babanga makĩrĩhia ciringi 700 makĩiguithanĩria handũ hau tũkĩrehe mbũri makĩrĩhe ciringi 700 atĩ na nĩ ihu rĩarĩhagwo kugo mĩrũrũ nĩ yahatwo ũkamũria ĩkĩhatwo atĩa na mbeca makĩrĩhire ũgacoka ũkaigua mũndũ ũyũ woka kũhikia mũndũ ũrĩ akerwo atĩ nĩ akũruta mbũri ingĩ cia kũhata mĩrũrũ irakĩrutwo ciake na inyuĩ mwĩna mbũri icio mũigĩte gĩcegũ mũtirute ũcio cianyu mwakĩrĩhirwo mũbatiĩ mũrute gĩcegũ kĩu kĩanyu mbeca-inĩ iria. Haya ndeke tũtithie tũgũthiĩ ũguo tũgathiĩ ũguo kahora kahora na o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩrora Vatican Homes ndakora project yao ĩkũrĩa na Nakuru nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru mũgũnda ũyũ wĩ Mbarũkũ hakuhĩ na Kingdom City kilomita 19 kuma Nakuru CBD kũndũ kwega gated community gũkũ marakwenderia mĩgũnda kuma kuota nuthu na ĩka ĩmwe 6.5 nuthu 3.4 million nayo kuota ũkenderio ciringi mirioni 1.7. Namba yao ya thimũ nĩ 0707156813. Karibu St Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra nginya PhD. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma 40 nginyagia 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Legends get dirty. But ushindi is legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Haya weekend nĩ weno na weekend nĩ ihinda rĩa gũthianga andũ magagĩthiĩ magongona angĩ me thabarĩ-inĩ angĩ nĩ andũ marenda gũthiĩ handũ mahurũke magĩkene nĩgetha makĩnogoke angĩ marenda gũikara handũ na family makorwo magĩkenanĩra. Maũndũ maya mothe nĩ wekĩkaga weekend angĩkorwo nĩ ũretha handũ hega ha gũteng'eria family na ti handũ haraya
handu ha gikiro kia iguru ona handu ngirarĩrĩra. By the way, thaa icio guo kũrĩa Nokras Riverine Sagana to nĩ kuo ndĩrakwĩra ũhoro wakuo. Ona accommodation nĩ mahũrĩte bei ĩno ithanwa ũkaheo discount ya gĩkĩro gĩa 20%. Sunday makoragwo mena Sunday fun day. Ciana nĩ ikoragwo igĩtugwo wega mũno na maũndũ maingĩ marĩa mekĩtwo gũkũ. Inyuĩ mũgĩkorwo nĩ mũrenda gwĩka mũcemanio hihi wa gĩkundi kĩanyu gĩa kanitha kana kambuni yanyu nĩ mũrenda gũkorwo kwĩna karitiriti handũ, thiĩ kũrĩa Nokras Riverine o harĩa Sagana. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ucere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Aya, ke tugende tũgũthiĩ na mbere na tũicia ici twĩnacio thutha wa mohoro ma thaa 3 no thiĩ na mbere na gũtũikĩria kĩũria. He mũndũ ũtũrĩtie kĩũria na kĩũria gĩkĩ nĩ tũkũgeria gũgĩcokia tondũ mũndũ ũyũ aroria ngwĩko nĩ kĩ. Kwĩyũ-inĩ nĩ gwatuĩkaga nĩ kũrĩ ngwĩko. Ngwĩko nĩ kĩ. Okay, nĩ kũrĩ andũ thikũ ici anyway, kenginyia ndũ twĩ hau no nĩ tũgĩũka twĩyũrie ndeto ĩyo. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ no tũikĩrie. He kĩũria twakuĩte tũgaiga nĩ tũgũgĩcokia mũthenya wa ũmũthĩ o kuma last week. Tũkũgeria gũcokia kĩũria kĩu, no reke gũcokerera namba ya thimũ ya Vatican Homes na ndakwĩra nĩ project, nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Baruku barabara-inĩ ĩno nene ya Nairobi Nakuru Highway harĩa kwĩna Kingdom City, kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Gũkũ nĩ kũndũ ũrenderio mũgũnda na nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũkĩgũra tondũ thaa icio bei nĩ njega. Ĩka nĩyo marakwenderia $1.5 million, nuthu ĩka ũkenderio 3.4 na quarter ũkenderio 1.7. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 156 Yo, Shaz, is that a new phone I see? Yep, and guess what? I also opened a shop for cosmetics. What? Babe, what's the secret? Funua flavor Fanta meter. Buy any 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tonic, or Novida. Check under the yellow crown. SMS the code to 40111 and boom. You could win data bundles, instant cash, or stand a chance to become the next millionaire. Grab your 300ml at your nearest kiosk and start winning today. Open to persons 18 and over. This promotion is a game of chance. Terms and conditions apply. Please play responsibly. BCLB number 0000256. We're not one thing, we're many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa meme lords. Ndio giza ikiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho ikuwe soft life, leo tunaingia grind mode. But no matter the mood, bank tunahitaji nenye na switch na sisi. Enye iko already where we are and ready when we are. In our pockets, on our time, na speed yetu. One built not just to keep up, but to move with you in every mode. So, uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. More internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM kana Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Nĩ thaa 3
na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Mũndũ e thirikari-inĩ nderanagĩra, mũndũ arĩ thirikari-inĩ nĩ gwĩka ekaga. Koguo tigai gũtinda mũgĩtwĩra kana nĩ kĩaburi kana ti kĩaburi. Arutwo nĩ marahingũrire thukuru, tafadhali. Na mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Sasa wewe unakuja hapa na mambo mengi, ukishamaliza unakuja unajaribu kusema ati I want to shake Musalia's hand. Thirikari ino ona wakorwo rĩngĩ president witũ arĩ wa kuga aca ĩgĩthondekwo rĩ. Rĩu nenda yakiuga aca hingo ciothe tondũ katiba nĩ yagĩthondekirwo. Atakaje umeiri mathiĩ taka. Ĩna advise twarorwo nĩ kĩĩ gĩa kaunti arĩte. Oma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Arutani marauga hangĩkorwo ngukumio mũbango-inĩ wa SHA nĩ gũthiĩ na mbere nĩ megũtiga kũrĩha mbeca na rĩendekithia rĩa kweheria Kiambu kuma Mount Kenya gũtuthũra mawoni. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ korwo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari irathingatwo kwaga kuna ritho kuri mwĩkũĩrwo oro wothe wa kugeria kungumia kĩgĩna kĩa marĩhi ma thibitarĩ gĩa SHA. Rĩtana rĩa ica ikuhĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a secondary gĩa Kupeto Boko Milemba, ũrĩa ningĩ nowe mũmbunge wa Emhaya. Milemba arauga arutani maiya gũcũngĩrĩria gũgathinĩkĩrĩria gũtiga kũrengagwo marĩhi maya ma SHA angĩkorwo kĩgĩna kĩu gĩgũthiĩ na mbere na kũbarwo nĩ tũrĩa nĩme rĩrĩ a Kenya mara nyarirĩka nĩ ũndũ wa kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigitani ona thengia wa gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrutagwo. Minister kuja kusema amepoteza 10 billion ambayo walimu na wafanyikazi ndio wako kwa mrengo ya mbele kutoa. It's not acceptable. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo lazima tuyachunguze mbele, la si hivyo wenda tutaambia walimu kama hii ni mfureji ya kutoa pesa na mwingine anakula kwa kona, tutawapatia 21 days, tutatoa msimamo. Atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kweherania kaunti ya Kiambu kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Magĩtongorio nĩ Karanja wa Cutha kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri maugĩte nĩ Kiambu ĩna andũ aingĩ kana ĩna namba nene ya andũ, no ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kuongererwo icigo cia ũmbunge oro ũndũ ũmwe na kwamũrwo kwa atongoria aingĩ thĩinĩ wa thirikari nene. Cutha augĩte gakundi kanini ka atongoria gatingĩtuĩra mũingĩ wothe wa Kiambu itua ta rĩu. No ndĩmwĩre gacĩra kau andũ acio magerete nduma-inĩ tũratwarwo mo nĩ mandũ mabangĩte marĩiki ndĩna andũ a Kiambu matirĩ hamwe nao, na korwo kwĩna mũcemanio ũngĩgĩtwo wa Kiambu yothe tũrio ithuothe no twende gũkorwo twĩnaguo leaders yothe metane, no tiga kũrukoya andũ wekĩre ngari matware State House matwĩre atĩ nĩ mawende gũcenjia Kiambu. No Kiambu nĩ tũiganĩire tũhana ogo ni kuongererwo ma MP katuge ma ministers kana andũ amwe kwa thirikari-inĩ no tuko tuganio na andũ arĩa angĩ mwena wa rũgongo. Inyuĩ ndamwĩra andũ aitũ gacĩra kau ka nduma maroretio ati coretwo nĩ mũndũ wa Kiambu, nĩ mũndũ wa nanja acara kaita mũndũ wa Kiambu aikia mũko akamwĩtwo thũgere njĩra ĩyo. Regai na mũrege kaimana, tutikoragwo gwĩtwo Kiambu mafia hĩndĩ ĩngĩ
tutikwa kwere na ndo muti Kenya tutiko tugeta turidhiki ithu turenda muti Kenya turithuothe. Mũcemanio wa kũhũrĩra thirikari ndebe kũgerera mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũgĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa ambunge magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũri na mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua ũragũmĩirwo nĩ njatũkano ya mĩario aikari magĩtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa mataramakenia rĩrĩ nao atongoria aya makĩgeria gũtarĩria mũingĩ mĩbango ya thirikari. Francis Mwangi wa wawĩra na ũhoro ũyũ makĩria. Ota mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa mũtugo wa atongoria nĩ gwĩkĩra njaci wendo wao kũrĩ mũingĩ, no thutha wa kũũrio ciĩgiĩ thirikari mothiũ ma mũingĩ maratukana hau mũcemanio ũgĩcenjia na kũhe mũingĩ kanya ga gũtarĩria kĩrĩa marakarĩtio nĩkĩo nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Aikari matinarĩa marĩgu na kwambia gũtarĩria maũndũ matiganĩte ta ũnyitani mĩgwate na kũherithio kwa andũ arĩa mataretĩkania na thirikari, cioko cia ungumania, wagi wa mawĩra, magoti ma igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Rĩrĩa ngũthi kũhoya wĩra ngarorwo rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ njĩtagwo Wanjikũ, njĩtagwo Njeri, nĩkĩ ndũreke twandĩkwo ithuothe? CS wa health akiuga tũratũmire mbeca cia SHA 120 million gũgacoka gũgathiĩ gũkondeka hatirĩ thibitarĩ ĩrĩ hau. Mbia icio rĩ, ona itarĩ mũũgĩ mũno rĩ, irathire mĩhuko yao. Kwendio kwa parastatus cia bũrũri ũyũ tũkaigua JKIA ĩrarĩ na muoroto, tũkaigua sugar factories na kũndũ kũu nĩkuo kũra generate mbeca cia gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa mũnini. Magĩtetera na gũcokia ciũria, mbunge Mwangi Kĩonjũri, Gĩthua wa Macukuru wa Kabete na George Gachagua wa Ndaragwa matarĩirie mũingĩ thirikari ĩrĩ na mĩbango mĩega ya gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Mwaka ũyũ wa thirikari ũroka rĩ, at least demu ĩmwe kana igĩrĩ rĩ cienjwo andũ manjie kũgĩa na maĩ ma kũnyua, na gũtirĩ rĩngĩthiĩ mĩcemanio 22 andũ makorwo nĩ marahenania, no nginya angĩkorwo na ũma worora mararia. Kuo mũcemanio-inĩ ũyũ rĩ, mũndũ arĩ kuga wa ntamu rĩ, tondũ tuma na mũcemanio wa ntamu rĩ, tũmwĩra aikare o handũ harĩkũ harĩa nja. Koguo hau thutha tũngĩigua mũndũ kuga kaũndũ ta wa ntamu, ũmenye ũmũthĩ hwaĩ-inĩ twĩ nawe. Oho ambunge aya mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũkenyenye mwĩhoko na ũnyiti mbaru wao kũrĩ thirikari. Andũ akwa matigũtũra mathiaga Huduma Kenya karau gwaka Huduma Kenya ha birth certificate, driving certificate, good conduct, kĩndũ gĩothe ĩrĩa yagĩrwo ha. Handũ-inĩ ya Kameme FM Mũtanga Ndaragwa niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai kumenya mwerekera wake ũmũthĩ wĩgiĩ kũhagũrwo gwake. Cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũcio iratirwo mbunge-inĩ ya Senate ũmũthĩ mbere ya maseneta gũcoka gũikia kura ya kũnyita mbaru kũhagũrwo gwake ona kana kũmũhonokia. MCAs amwe nĩ marerire mbunge ya Senate atĩ nĩ kwarĩ na andũ arĩa ti MCAs maikirie kura mbunge-inĩ ya Kericho hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa gavana ũyũ. Did you vote for this member of County Assembly or any other member of the County Assembly? I only voted for myself. I never voted for anybody else. Are you aware of any instances where one member of the County Assembly might have voted for another? It was impossible because from the link, if you voted, once you voted once, it becomes inactive. So you cannot vote twice. Ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR Clarice Oganga nĩ amenereirie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto rĩa kwamũra kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa makuire ona kana makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩhoto na mawatho, Oganga augĩte wĩigĩrĩrĩki ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthukĩrwo kamĩtĩ ĩno ya KNCHR na nĩguo erute wĩra wayo itegũthogwo nĩ thirikari. I will ensure that I stamp my foot so that no one encroaches on the mandate of the commission. For this particular one, it has come when I'm not the chair. But I'm hoping that once I go in, I will be in a position to ensure that whatever touches on the mandate of the commission will be protected jealously and will not be, because that's how commissions are weakened.
na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu nĩ mawĩigui mega. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Salim yangu Kajuda kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ ona kĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩa komaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndokaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Aya nĩ ũndũ ũrĩa mathaa maikaire to reke tũkinyie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Favor na rwĩmbo rũu ciugo thaka mũno rũinĩtwo nĩ Salim Young. Young one. Nakwenda to young ones tuingi. Salim na Tony Young. Oh, okay. Salim Young etagwo Salim Young tondũ nĩ tũĩ Salim arĩa ma senior. Ah, okay. Tony Young no tũtwetirwo Young nĩkĩ. Tony no wano. Aya Safaricom na nĩ ngugĩte twĩna airtime tũraheana. No na tũkũmĩtangatha thaa icio ũguo tũkugĩte he andũ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũndũ airtime ya ciringi 1,000. No na tũkĩrĩ hau ũririkane Safaricom harĩa hothe we ũrĩ popote ũlipo gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ waga network ya Safaricom. Safaricom nĩ mekĩte ũndũ mũnene mũno na magagacĩrithia network yao atĩ nĩgetha ĩgũkinyĩre wĩ handũ hothe wĩ taũni wĩ gĩcagi mwenjerere nginya wathi kũrĩa kwanyu magumu. Ndũngiuga atĩ ndũngĩtũma mbia atĩ ndũngĩamũkĩra message anga ndũngĩhũra thimũ atĩ anga kahangi hatirĩ network anga nĩ ndaihĩrĩirie network kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Network ya Safaricom nĩ gacĩrithĩtio nĩkĩo barakwĩra popote ulipo. Get dirty. But ushindi Gills Legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Jua amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkenia ihinda rĩrĩ ta kĩrĩa GoTV makuharĩrĩirie. GoTV marakwĩra tumefungulia value. Magũithĩtie thogora wa subscription harĩa rĩu ũrahota kwĩenjoy Super Sport Football, Maisha Magic Plus na cartoons na ciringi 599 tu. Ũrahihinya *423# ũkĩhe value ũgaikara ũrĩ mũndũ entertained. Kũmenya maingĩ megiĩ GoTV ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. O muthenya wa Sunday ni tuthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njĩra ya mwanya ya kuonania wendo, ni mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ no tangĩriganĩra. Mahinda mothe mega Farmers Choice nĩ koretwo ho njiarwa na njiarwa magĩkwĩhũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Nĩ thaa 3
na ndagĩka 15. Mathaa ũkamenyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Rĩu nĩ twacokereria thengio nĩ ũndũ okona ithuĩ thengio nĩ ũndũ wa SMS nĩ nyingĩ nĩ tũgũrĩ cithoma tuona ihinda mũthuri ti Wachira wa Kĩboi karibu tena rĩu ndakorwo ndaiga twarie ndeto ĩno tondũ nĩ kĩũria tuorio tũtarĩrie Ngwĩko nĩ kĩĩ nĩguo especially tweherie meciria of late makoragwo wangweta kiugo gĩkĩ andũ nĩ magĩaga meciria ngwĩciria ũguo tiguo kwarĩ nĩguo rĩu rĩ na nĩ harĩ thimo ĩnyitanaga na ũguo no twambe tuge atĩrĩrĩ Ngwĩko nĩ kĩndũ gĩa kwĩgwĩka Ngwĩko nĩ kĩndũ ũrekĩra kĩndũ ũrekĩra nĩkauga atĩ nĩ ndegwĩka kwĩgwĩka nĩ gwĩkĩra ũguo nĩ kĩndũ ũrekĩra na yarĩ thimo yugaga atĩrĩrĩ rĩu ũngĩthiĩ ũnyitithanĩtie ũguo Ngwĩko ya arũme nĩ nda ndanaigua no aigua Ngwĩko ya arũme nĩ twauga Ngwĩko nĩ gwĩkĩra twamba tauga ũguo na Ngwĩko ya arũme nĩ nda na nda nĩ rĩkoragwo na kanua karĩa karĩrĩa ũguo arũme mangĩikara thĩ meragwo twĩkĩrĩre gatubia kangĩ tondũ Ngwĩko ya arũme nĩ nda kũrĩ Ngwĩko ya ũndũ ũngĩ aiko ya arũme nĩ nda rĩ ĩtigũgĩkĩra magagĩkĩra o kanua to kũrĩa mararĩa koguo tauga nĩ kũrĩa mararĩa na ndiũ kana no ũranyita no tũrathiĩ ũguo twĩ hamwe ndiũrĩte kũrĩa mararĩa nĩguo ũguo Ngwĩko yao nĩ nda mekĩre nda marĩe matiakĩrĩa koguo nĩ mekĩra Ngwĩko yao nda rĩu tũkauga atĩrĩrĩ na kĩo nĩ kũrĩ gĩko kĩngĩ gĩtagwo Ngwĩko nĩ kũrĩ gĩko gĩtagwo Ngwĩko ũngĩigua mũndũ auga nĩ ndegwĩka rũa nĩ ndegwĩka kaburana gaka nĩ ndegwĩka nĩ ekĩra nĩ kĩndũ ekĩra ũguo nĩ handũ harũkĩte nakorwo nĩ burana teno yuma na mwenjerere haeno araruta rĩ na nĩ akwĩgwĩkĩte ĩrĩa no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngwĩko na nĩ igongona rĩa airĩtu manyitanaga makinya irongorena na rĩu ũmũthĩ nĩ rĩnyihĩtio mũno manyitanaga makinya irongorena na anake magagĩthiĩ ũmenye tareke njarie na ndikanyitwo ũru airĩtu nĩ meragwo nĩ magimara tene no ndinauga ũmũthĩ hau nĩ njũĩ no njetererwo mũno ti ũmũthĩ ndĩrauga hĩndĩ ĩyo nĩ meragwo nĩ magimara nao anake magakĩrwo nĩ marua ũguo anake aitũ magatwarwo kũheo kĩrĩra nĩ athuri kĩrugo-inĩ no na magacoka makanyitana na anake angĩ arĩa mararuĩte mbere nĩgetha nao mamaingĩrie ndundu-inĩ ya anake na kĩrĩra kĩu nĩgũgĩcoka nauma Ngwĩko nĩgũka anake nao airĩtu rĩ magagĩthiĩ harĩ airĩtu arĩa angĩ arĩa marakĩgimarĩte mbere yao nĩgetha mamere rĩu ihinda nĩ ikinyu ningĩ mũmenye nĩ mwarũga ngathĩ ĩno ĩngĩ ya rĩu ithuĩ tũtirĩ tukanaga na tũrĩa tũrĩa tũirĩtu tũnini koguo nĩ mebangaga na makaharĩria nyamũ ĩretwo Ngwĩko ya mbere yambaga gũkorwo ĩrĩa airĩtu atheri Ngwĩko ĩyo yambaga gũkorwo ĩrĩa airĩtu atheri na nĩgetha magathiĩ handũ makehitha magathiĩ gĩthaka-inĩ kwĩ maũndũ matathomithanagio nĩ aciari mathomithanagio nĩ andũ arĩa angĩ
marĩa rika rĩmwe ũguo mũirĩtu nĩ mathiaga handũ gĩthaka-inĩ na irĩtu arĩa angĩ makehera compound ĩno makehera mũciĩ makahana tarĩ ciao mathiĩ kwaria marĩ o airĩtu atheri marĩ o airĩtu atheri nĩ kũrĩ ngwĩko ĩngĩ tũrĩtukanio haha magathiĩ harĩa makabundithania na nĩkĩo ũrĩcoka ũigue o ũrĩa maũndũ arĩkĩũhĩga-rĩ nĩ ũigua nĩ twaragia ũhoro wa kwara na kwaũra kwara na kwaũra ũguo nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arakĩgimarire nĩ arĩkĩonio nĩ arĩa angĩ kwara nĩ ũũ na ndirauga kwara ũrĩrĩ ndauga rĩu ndaraga kwara nĩgetha ũnyitange akĩonio nĩ ũũ mũhano ũcio wothe-rĩ ũkabundithanio nĩgetha ndũkanakĩhikie mũndũ ũhana tarĩ training wa mũtwara ndũna ũhikie mũndũ ũhana tarĩ training wa mũtwara o ũndũ wothe wa mwĩra nĩ gũkũria arakũria oigae wĩ mũhoi ngoma tondũ na maũndũ mamwe ndareigua rĩu agakĩonio nĩ arĩa angĩ akũrakũrũ harĩa nĩ atĩa kũrĩikarwo nĩ atĩa kũrĩthiĩ na ũmenye nĩ arakĩgimarire ũguo rĩ ngwĩka kanjia harĩa na nĩ mũgiro mũno maitho ma mwanake kwĩrorera hĩndĩ ĩyo airĩtu mathiĩte na hau me ngwĩko-inĩ yao na nĩ mangĩagekirwo nĩ anake nĩ mangĩagekire anake na mamagekena kĩihũri agĩkorwo nĩ kĩndũ ta kĩihũri akũnyitĩte nĩ mangĩarekanirie gĩkue nĩgetha mwanake ũcio agekwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũka kũmacũthĩrĩria airĩtu aya nĩo mangĩgeka mwanake ũyũ na kĩihũri kĩa irio kĩrĩa mauma nakĩo gĩthaka-inĩ kũgũ kũrĩa mathire ngwĩko ĩno mathikuire nginya irio ĩni maũkuĩte irio no matikwendaga mũndũ mau maiki nĩgetha mũtikae kuga kaya nao mahanaga atĩa rĩu nĩkĩo mũtakwenda rĩu kũgũra mwanake hena airĩtu anene arĩa magimarĩte mbere rĩu aya kĩhinda gĩkĩ-rĩ nĩo nao marerwo rĩu ũkai na inyuĩ ũmenye rĩu nĩ mũragimarire na rĩu nĩgetha ona mũndũ angĩona mũndũ wa kũmũhikia-rĩ ũmenye makinya nĩ 1 2 3 rĩu ĩyo nĩyo ngwĩko ya mbere ĩrĩa yambaga kũbundithanio na airĩtu arĩa no nĩ kũrĩcoka kũgĩa ĩngĩ ya mwanake na mũirĩtu atĩ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ ikinya rĩa kũmanĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa thuti cia mwĩrĩ gĩkũyũ nĩ kiugaga ũhoro wa kiritithia thuti kagĩo-rĩ gũkiritithia ndũĩ nĩ gũturumbaria thuti ndũĩ nĩ chapu mũno wĩragwo kiritithia thuti kagĩo ndũĩ ũngĩkiritithia ũguo ta ũrĩa mũkanya wa ngũkũ ĩkaga ũguo ndũĩ nĩ waturumbara wakĩrwo kiritithia thuti kagĩo rĩu nĩ ũndũ wa thuti cia mwĩrĩ na mayo na miutha ya mũndũrũme ya mwanake barubaru na kairĩtu gaka-rĩ nĩgetha mahote kwĩgitĩra gũtikanakinye handũ mũndũ ahotwo nĩ mwĩrĩ na ũhoti wake-rĩ tugaga manyitanaga magathiĩ rwĩmbo makamba makaina marĩ anake na airĩtu a kĩrika kĩmwe nĩgetha manjie kũmĩrĩria mĩĩrĩ yao atĩ to nginya wona kĩndũ ũhũthĩre noigua anake airĩtu magakĩruta nguo mwena wa na rũgongo nĩ ũndũ makĩina mwena wa na rũgongo magatigia wana kĩanda na wanake makaruta kĩndũ gĩothe mwanake ũguo mwanake nĩ ũguo ndarĩ ũhoro na Adamu hana ũguo ndarĩ na ũndũ ũngĩ magakĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ndĩ wa mwarĩ wa kagoia rĩmwe tũinũke tondũ nĩ ũrakĩona mwanake nake rĩu gwakĩhana ũguo ndũĩ nake nĩ arenda tondũ nĩ maraina-rĩ na nĩ anake rĩrĩ nĩkĩo marĩrwo atĩrĩrĩ we nawe mwakĩũrigicĩirie haha nĩ kũina maraina nĩ ũtukũ marendwo nĩgetha mĩĩrĩ yao yũmĩrĩrie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ atuĩkĩte used naguo ũguo magaikara ũyũ ahumbũrĩtie nyondo mwena wa na rũgongo ũyũ ũngĩ nake ndakĩrĩ kĩndũ makaina haha kũngĩhana ta gũkũhĩtana nĩguo ũrĩigua kwĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ nake-rĩ karĩ kĩgoia rĩ tũthiĩ tondũ ndariuma harĩa tagoetie tondũ nake kĩarĩrwo atĩ rwĩmbo matingĩtigana kũina na nĩ angĩhĩhio na thutha na gĩcinga ahutio na gũkũ thutha athirimũke nĩgetha nĩatũtangire mũno mwanake ũyũ ndarĩ nĩgetha eherange haha nĩgetha hoke ũngĩ nĩgetha mũirĩtu maine na ũngĩ nĩ gĩko gĩkagwo gĩa kũmĩrĩria andũ gũtithio gĩcinga mwanake ũyũ ndwaigua ainĩirwo nginya kũinĩrwo we nawe rĩ ndũgũie rĩmwe tũinũke andũ aya nĩmarĩkĩrĩka raundi ici ciothe kũina akahutio na gĩcinga na thutha nĩgetha athirimũka ũguo rĩ ahĩa rĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ gũkũhana ũrĩa gũkwendagwo tondũ nĩathitoka nĩahahũka
Ukane gukiagira hagokonge ni maundu mareko makumaniriria ati mwanake ona ngiona muiritu ona aikarite urure ndangimunyita kia hinya tondu ona marakinaga nake ndangithitida ahukite ni tondu ni undu amenyerete riari njira ya kumiriria iretu aitu na anake aitu na nimo magiriria tondu na nimangiathire makome kwa mwanake muiretu oke kwa mwanake oke kwa muiretu o haria ruri makomeretagwo igongona ria kugwatania urugari wa nyondo makarara na mwanake haria no muiretu ri nigetha gutikae kugia ihitia ria muthemba ri he kanyamu kare igwa tukeri horo wako kamwehio ri kauma na muiretu ri no kau gaikitu nigakundikirwo ni ucuwe kana tata wao makundo na nikuri makundo makirungie na makundo makirorete na guku kungi na no igwa ni mari na handu atarona haria ngurie ndungiona ri kuroretio nako uguo ndungihota kuregeria no ngiregeria ri kwa inuko ni riricekwo agikona handu maguthiete rio no karari na manite ndu atarire ria rugongo na harirorete na iguru ringi no menya ni ria karua ni rikundikikaga uguo karua toneka kona ri riu makagwatania urugari wa nyondo mwanake agatuika wa kwiyumiriria ati no mature uguo mature uguo ginya uyu athire thutici no gutire undu ungi urikwo riu akirweterere ni igongona ria andu aya ria nguiko na nguiko yuma ya kumaniriria wenda gwitikia na kwahetanire ri umuthi mwanake na muiritu mangikomania ati ni urugari marakwatania wa nyondo ri kungikoko hana atia koso ithe gutingihitana muno no aria ni mamenyete ugu ati mwanake nitikiragio ni nyina ani muiritu nitikiragio ni nyina mathigongona riu ria kuina nyimbo tuku na marinukio ni aya na mari nero kakome o kunyumba no nyina makome haria ruri magotani urugari wa nyondo magandanikwiragwo thakira rugongoi kugutire mwene ego kunyondo-ini tondu kiandari ni kwa mwene mburi urio karehe mburi urio wakirehe mburi he mundu mugima ora supervise dasi ino kuria acha ndiguthie andu agima aya meho ni agima tondu riri tondu mangigima riri ara mararuite mbere yo ri na aria marua riri ni mararorana na witikie ni metigirite ri mwanake nigetha umenye kwa na ndavu ri mwanake angamenyekire ati kuri handu ta hau arathiete ri metikitia ati tukere twa mwanake tukere ni tukuma muno itumagare ndigano ruona mundu wabataga stairs kaingi tukere ura tunyitaga ni tukere ungiarutire wira wa muthemba ucio ni tukuoneka tukere tuoma riu anake mangiahungire mahuri muno ni undu wa kurora tukere turia undu uria ungi ni ati ungiamenyekire ni wikite kaundu kau ri gwetha gwa ihiga na rurigi rwa mukeu ihiga rikohererwo kou kurahitirie ri gukohererwo ihiga riria mwanake ne ihiga inene iri gwetho inene no gacoka ugatamurwo muno ndudio no kaigatwo ure na ihiga atiri kou kuhititie uguo kuratumire utume muiritu ene athingo keri ni ungiohereirwo ihiga utamurwo ni anake rika riaku ni undu wa gucambithia rika riao tondu ungithikiriria marika maya uiguaga ri mohanitio kaigua rika ta riri ukuigua ta ria kinyotoku ri ni ukuigua ati ni riathire handu rika riu andu makirwa magakiheo rika ta riu ria kinyotoku ri ukaigua ni riakorire atumia na rikihitia muno tondu ni riamanyitire rigakirwo rigikinyotoka rikinyita ria kia hinya rigituika ni ria nyotoka gugakirwo ni rika riria ria kinyotoku ria nyotokire na andu aria riu rikirakaria rika riria koguo mahiga ni mangiohereirwo mundu gutire mundu ungiathakire na kaundu gaka tondu angiacukirwo ona ti athuri makumuherithia he kaundu kangi kuherwo higa tigugithira biu riu tondu niguo kurendwo neko unendwo thire biu riu kona indo icio no ikonokane ri niguo wega ndukahitia ringi no hari kahinda karia guikara ni higa riu nigetha discipline iria uherwo ni akinyanira ndigwicia hari mundu ungi ukageria na ndurekwo uguo muri inywe ri ni kaharo
muri ogwo na hayo ile nyana ke ciarika riaku hari ule wakiheo wira ukiruta wira ucio wa gukuha na kuhura no ndurite mo kindu kia mugikwetigirite ni kindu gitagwo thakame nduguita thakame kwari na mutugo na ngwiko nikio kurutitie haria nigetha imenyererithia andu na menyitirire magie na winyitio umuthe kuma ngwiko icio cia ngiranio ri ngwiciria andu ni mahitanire muno tondu itire rogwata hari mburi irutirwo ni mwanake tabonyitirire mburi iyo lugo tutarire mburi iyo irutirwo ni mwanake ndikugete haya ke tutithi hanini ino ni mitambo ya Kameme FM na turatithia thie nambe na gutariria uhoro wa app ino retwo Stahili app ni app uku-download thini wa Play Store ya thimu yaku na no survey ulikaga peke yake ogwika survey ukaheo iheo iria ungiheo no heo data na muno makiria ona no heo rewards ungihota gukorwo ni ukuredeem uria gwe uhanite kana uria guikaire ni ati aya ene Stahili app ni manyitanire na endia indo mwanya na duka iria nene muno cia uthondeki wa indo duka iria nene cia wendia wa indo ta supermarket koguo hindi iria wewe ka survey na ni survey aturia tunini turia tuhuthu wata ukorwo kiheo reward no ikorwo ni ciringi 500 iria ukwirwo ati ni uku download kana ni ukuredeem hindi iria wathie gwika shopping yaku gaka ni kaundu kega gago gwikia mbere na urabatara o kuingira thini wa Play Store ya thimu yaku wethe Stahili app nigetha maundu magikorwo me sawa gucokereria thutha wa ndagika imwe nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkenyitirĩra mathaga maitũ Jumamothi mweri 30 Agosti amũkĩra Murima Fest First Edition kũrĩa ASK Nanyuki Showgrounds kũrigania na Nanyuki Sports Club. Murima Fest First Edition ĩgathingithio nĩ Waithaka wa Jane ina mwingineo atwarĩa Washka wa Mushedu Muregi Chris Wang'ombe Bob and Weche DJ MD MC Steve Kegonyi Motungo the vocalist Man Kahiti DJ Debu Tigiti ni Ali Bird 1,500 regular 2,000 Batian Pick 5,000 group of 5 6,000 ticketed by Madfan kuna tikiti wa kukuhitokera star 672 star 11 hash Kameme kayo kamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni KCB Back to School. KCB ni marakwira kuriha school fees riu ni kuhuthu ta 123 riu no urihe fees ya thukuru na njira huthu ugitumira new KCB mobile banking app. Lipa karo na M-Pesa 522123 kana uthie ruhonge o ruothe rwa KCB ona kana agent wa KCB uria wi hakuhi nawe. Kuhoro makiria sherera bengi ya KCB Bank kana hore thimo 0711 087 000 kana ucere rurenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. Aya, thegio eke tucokererie ndeto ICC metha-inĩ na nĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra message angĩ makoiga maũndũ maingĩ nĩ wĩke nĩ andũ maraiga maũndũ maingĩ na tũgagĩkena nĩ ndeto icio ciothe kana ndũmĩrĩri icio ciothe tũramũkĩra na nĩngugĩte atĩ Safaricom nĩ magacĩrĩtie network yao mũtambo wao kagacĩra atĩ gũtirĩ handũ orona hamwe
ũngĩthiĩ wage network ya Safaricom nĩkĩo Safaricom akoretwo magĩkwĩra popote ulipo harĩa hothe wathiĩ maũndũ maku matikũrũgama wĩ thabarĩ-inĩ wĩ gĩcagi mũndũ ugaga ndingĩhota gũtũma mbia ndĩ gĩcagi nĩ maheni arakũhenia nĩ agũtũmĩre mbia Safaricom ona kũ gĩcagi-inĩ nĩ matigĩrĩire atĩ nĩ ũgũtũma mbeca nĩ ũkwamũkĩra mbeca nĩ ũkũhũra thimũ nĩ ũkwamũkĩra thimũ nĩ ũgũtũma messages maũndũ macio mothe haya ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ tũkugĩte tunaneana airtime ya ciringi 1,000 kũrĩ andũ ana yes no tũnengere andũ ana arĩa megũkorwo makĩamũkĩra o mũndũ ciringi 1,000 kuma kũrĩa gwa Safaricom no ĩno nĩ campaign ĩrĩa tuma nayo mbere ya Be Live tũkwĩte Safaricom marakũnengereria unlimited internet ũhũthĩre internet ũrĩa ũkwenda yes tatwĩre acio nĩ megũkorwo makĩamũkĩra airtime ya ciringi 1,000 yes ndĩna andũ ana na ndina Waweru arauga atĩ niendete kwĩrorera legends ta Martin Luther King okay namba yake nĩ 28 na 32 mũico hena Peter Waweru nĩ mwandĩki wa mabuku ũcio rĩu akorwo nenda-inĩ hingo ciothe namba yake hena Waweru ĩrĩ Waweru nĩ ĩrĩ no nĩ mwene Peter ũyũ no mwenjerere na hau ndiũ nĩ namba yake nĩ 0708 ĩkarigia na 545 okay hena Mary Mary andĩkĩte Mary atĩ nĩ athomithagia ciana ciake online okay namba yake nĩ 92 ĩkarigia na 023 na hena Milka Wambui ũcio na ndarauga nĩ atĩa no nĩ njũĩ ngwĩcia harĩ ũndũ agĩkaga ũndũ ekaga namba yake 0724 ĩkarigia na 142 okay acio othe nĩmegũkorwo makĩamũkĩra ciringi airtime ya ciringi 1,000 reke tũcokerere ndeto-inĩ ĩno na he mbũri wakorwo watwĩra atĩ mwanake nĩ arutire mbere ya okay tatũtario na mbũri ĩno tũnaria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ mwena wa ithe ngambĩte gũkinya hau okay ngwendaga gũka anake njuge nake mwanake nĩ aruire nĩ aruire kwĩ maũndũ atangĩrwo nĩ ithe kwĩ maũndũ atangĩonio nĩ ithe koguo no arĩbatara mbũri ya mũrangano okay nĩyo nĩtagio mũno kaingĩ thitĩnji ndanaigua mbũri ya mũrangano no arĩheo no ithe nĩgetha athiĩ anake arĩa akora rĩ amane mbũri ĩno nĩgetha ĩtuĩke nĩ amahaka okay nĩ ũndũ wa gũka kũmacogotha kũmatindatindĩka ndĩ mahana andũ maciarĩrĩrwo tondũ nĩo mararĩ mbere ĩyo ĩkĩrĩ mbũri ya mũrangano hena mbũri oro ĩngĩ arĩ kĩruta ĩtagwo na Gĩkũyũ mbũri ya ndoro okay nĩ tondũ mwĩrĩ wa mũndũ rĩ nĩ ũrĩ tũcuĩrĩ ithe mwĩrĩ wa mũndũ ndũkĩrĩ na njuĩrĩ tiga cia kĩongo nĩkĩo twauga nĩ mbũri ya ndoro nĩ tondũ gũtiakĩrĩ kũndũ mũndũ arĩgĩthiĩ waxing rĩ mwanake nĩ arĩgĩthiĩ akĩonio nĩ anake arika rĩake atĩrĩrĩ mbũri ĩno watũrehera nĩ ya ndoro nayo ndoro ĩhũthĩkaga atĩa maikũrũkaga rũĩ ndiĩ kana nĩ ũĩ rũtere rwa rũĩ ũngĩikia guoko na ũhe ndoro nyitanu mũno ihana rĩũmba ndiĩ kana maĩ gũtũra mageraga hau ndoro yo kahinyu mũno gatoro hinyu mũno na mata wega rĩu ĩyo nĩyo ĩrĩkĩhakwo mwanake akehaka ekũhaka mwĩrĩ wothe ithĩti njuĩrĩ arenja akehaka agacoka akeharagania riũa-inĩ eharagania riũa-inĩ ome akoma abotige wa ũguo nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake, tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Aya, tũcoka twatiga nyanake ĩno nĩ haka ndoro na yaragania riũa-inĩ ĩkoya ndoro ĩrĩa na nĩkĩo yanengera anake aya mbũri ĩno amanengera mbũri ya ndoro na amanengera mbũri ya njaga.
O hena mbũri ĩngĩ eruta ya njaga. Nigetha etĩkĩrio methambanagĩre nao irio kore mwe. Ũguo to gũkorwo ũguo atĩ o kũrĩa umire hena mbũri ya njaga nigetha atĩ rĩu anake methambagĩra hamwe, airĩtu methambagĩra hamwe na atumia methambagĩra hamwe na athuri hamwe. Rĩu rĩ o andũ nĩ ngũkũbangĩra rũĩ rũrĩa rũikaraga andũ aya magwĩthamba. Ndoro ĩno yahakwo mwanake rĩ nĩyo akwendaga onio tondũ aragĩtũire kĩhĩrĩ rĩu angĩronagio nĩ ihĩ irĩkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ okonio nĩ anake aya mararuire akĩhakwo ndo akehaka ndoro kuma kũgũrũ nginya ngingo nginya harĩa arenda ĩkinye. No kuga agacoka agakoma eraganĩtie rũtere-inĩ rwa rũĩ akoma. Ndũĩ aroma mwena ũyũ akĩgarũra ũyũ ũngĩ wana thutha akarora thĩ ta mũgarũro akoma. Rĩu nĩ arĩcoka ĩkĩmunyũrwo ndoro ĩno rĩu ndoro ĩkĩmunyũrwo rĩu nĩ nyitanu rĩu gũtirĩ kĩndũ ĩratiga. Actually nĩ waxing ya biũ, waxing ya kiumĩra Mũgĩkũyũ nĩ akĩna waxing yake. Mũgĩkũyũ nĩ aina waxing na arĩa mathiaga waxing yake rĩu nĩ moĩ ũguo tondũ nĩ ya mũthemba ũcio. Rĩu ĩkamunyũrwo ĩgakĩmunyũrwo ĩkamunyũrwo nĩ arata ake. Nĩ kĩamahakire na mbũri ĩno ya njaga na ĩrĩa ya ndoro. Na rĩu hakĩrĩ o ruo tondũ njuĩrĩ ti rũingĩ tondũ rĩrĩ mũndũ raumĩte kũrua nĩ karuo karĩkũ gakora mũhe kaĩ kũrua nĩ arahuhĩtwo na ararindĩtwo maĩ thaa kenda arakĩrua koguo ndarĩ rua araigua. Ningĩ nĩ arĩtotorete mũno atĩ ngarũtoboka munjo wa mbate koguo nĩ araugaga ena ũrũme ĩni no ngirikana macamũkagĩrio nginya mĩtĩ mĩingĩ mũno ta mĩtandambogo ya kũmekĩra ũrũme. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩkia kũhakwo ndoro ĩno rĩ rĩu nĩ etĩkĩrio ingĩre gĩkundi-inĩ gĩkĩ ethambanagĩre nao na rĩu gũtirĩ thĩna tondũ nĩ aramahakire. O haha rĩ mbũri nĩ nyingĩ takĩ no acokaga akaruta mbũri o ĩngĩ mwanake na ndiũĩ kana nĩ marĩcirutaya nĩ arĩcoka arute mbũri ĩngĩ no menya no ithe ũramũhe tondũ nĩ akĩoĩ makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo tondũ nake no mwakinyĩte. Nĩ arĩruta mbũri ĩngĩ ĩtagwo rĩu mbũri ya gĩca. Mbũri ya gĩca nĩgetha mwanake ũyũ rĩ nĩ arĩthiaga rwĩmbo rĩu rĩu angĩkorwo nĩ arĩthiaga rwĩmbo rĩ kwĩ ũrĩa arĩhumbaga nyĩmbo ici cianake rĩu nyĩmbo cianake kũrĩ ũrĩa arĩhumbaga kũrĩ ũrĩa arĩgemagia kũrĩ mũikaro ũrĩa arĩikaraga nĩgetha rĩu ahanane na rika rĩu ahana na nguo iria ekĩrĩte harĩa. Koguo agĩthiĩ harĩa rĩ ndarĩkoragwo ehakĩte ũndũ wake wiki. Nĩ njũĩ wanona mũndũ ehakanĩtie maũndũ ona mũtũngo karigwo atĩrĩ ũyũ nĩkĩ tondũ nĩ gũthũkathũkire gũkĩra ũrĩa umonaga bangĩikarire na mũhano ũcio wake tondũ wara gũkorwo egemirie na tondũ ndoro nacio nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ tĩri ũyũ maya metagwo kang'arũ matikĩrĩ o taipu ĩno nĩ mũtunatune ũyũ hana agakĩgemia ũguo thĩrĩga ũyũ ũrahakwo nginya njuĩrĩ gũkũ ĩkĩbĩragwo o to kabi wonaga ũkabio hana. Koguo nĩ arĩonio nĩ andũ arĩa angĩ ũrĩa gũgĩkagwo nĩkĩo aramahe mbũri ya gĩca. Ndiraririkana kana nĩwe no nĩngĩaragia maũndũ maingĩ ndirikana kana nĩwe twaragia nawe ngakwĩra ona nda nĩ gũthekerera yathekereire gathigiriri mũno nĩ ndũĩ ũguo kana tuwe tũragia nawe. Thigiriri rĩ nĩ ũndũ wa thigiriri kũrita rĩ thigiriri ndarutĩte mbũri ya gĩca ndarĩ ikĩrĩkanĩra nĩ gathi rwĩmbo na ndaa iniũrũ rĩayo rĩ ndĩkoragwo iniũrũ tondũ ndaa nĩ yathekire mũno yonete gathigiriri keohete rũrigi ya njohero gakenyitia nona kũrĩa gathigiriri gakoragwo kenyitĩtie haha ũguo. Airĩtu aitũ marenda kũhana ũguo ta tũthigiriri tũu no na thutha ũkarama njohero ĩkanyiha njohero no yũke 10 ĩrĩ yothe. No gũkũ kũngĩ ũngĩthimĩra hetagwo na gĩthũngũ hips kũhathondekera rũthiomi ũngĩhathiũrũrũka ũguo no hoke ona 50 50 ndagũthi 50 kaci rĩu ndarĩ ayo nĩrĩo na gathigiriri kana ĩkĩona gathigiriri no gathi hips ciakwa nĩ njaramu mũno no njohero gatirĩ rĩ igĩtheka mũno twĩragwo gĩkahũka iniũrũ tondũ ndĩarutĩte mbũri ya gwĩtheca gĩca. Koguo mbũri ĩrĩa rĩ nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ĩrĩkuonia ũrĩikaraga ũũ ũrĩkaga ũũ na ũrĩkaga ũũ. Mbũri no nyingĩ no marĩruta mbũri ĩngĩ ĩtagwo mbũri ya thũiyo. Hena mbũri ya thũiyo. Mbũri ya thũiyo no mwanake ũrĩruta arĩruta tondũ
nĩ arenda kuona kũmenya kũina. Okay. Rwĩmbo rũtinagwo ũrĩa ũrĩenda. Nĩ kũrĩ mũthiĩre ũgagĩka kaũndũ ũgathiĩ gweka kaũndũ ũguo ũreinia rĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo thũio. Ona nĩ wa mũthuri ũrĩ ho gwĩtwo HCM akiuga atĩrĩrĩ atĩ kairĩtu karĩ ho kanjugagĩre ngemi ngĩithũia. Kanjugagĩre ngemi ngĩithũia. Gũithũia kũu rĩ, gũithũia nĩ kũina. Okay. Nĩ twist ta njohero ũguo nĩkuo gũithũia tondũ rwĩmbo mũno tina gũkũ igũrũ. Rwĩmbo nĩ na mũno nĩ rwĩmbo rwa nda ũikũrũkĩte nĩho rwĩmbo rũthiaga mũndũ ũĩ kũinia nda aikũrũkĩtie nĩeragwo nĩ oikũina, nĩeragwo nĩ araina wega mũno mũno ũrutie nda ũikũrũke na thĩ rĩ moko tigana moro ratwara no kuma nda gũikũrũka na kĩanda rĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ ũramenya kũina. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũithũia. Gũithũia rĩu gũithũia kũu rĩ nĩ kũrĩ mbũri ũrĩruta ũkĩonio ũkũina atĩa nĩgetha nake mũirĩtu arĩkũinia atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũraina harĩa. Maya no maũndũ ma kũũmĩrĩria andũ atĩ we wambe ũthire thoni herika rĩaku na ũmenye ũrĩa mũndũ aikaraga na ũririkanage mũno gũkiritithia thuti kagĩo. Hau noho yumĩte atĩ kiritithia thuti kagĩo, na rĩu gũkiritithia thuti kagĩo nĩ kũu atĩ wĩna thuti mũno ciondo tondũ wĩ mũcũa, no na tondũ ũrĩ na thuti rĩ kagĩo nĩ ũĩ kagĩo andũ arĩu no marigwo nĩ kagĩo. Kagĩo nĩ ngĩo ti rũgĩo atĩ rwa pani. Ngĩo nĩ ihiga rĩtagwo ngĩo rĩakiraga mwere wathĩagĩrwo hau ũgatuĩka ũcũrũ, na nĩ kũrĩ ihiga na nĩ kũrĩ thĩo. Rĩa thĩ rĩtagwo ihiga, kaka kanini rĩ gagũkiritithio ũguo nĩko getagwo thĩo. Ũguo kerwo thuti ciaku rĩ wambe ũcitue ta kagĩo gaka ũcikiritithie nĩ nĩ ciaturumbara gũtuhia kũrĩa nĩko kũrerwo atĩrĩ mwanake ambe amenyerie ũndũ akiritithie thuti kagĩo ndarĩ ũndũ ũrĩ mũhahũra. Ndiĩ kana nĩ watwarana na andũ kona na mũtingĩthi mũrorete mbere tondũ mũramwarĩria nĩonire mũirĩtu mũna akiona hihi ahana ũguo tũrauga ona hana thigiriri kana thambo. Thambo nĩyo nganjũrwo tondũ nĩ thambo ona ndĩkindagĩria nĩ ithiaga cogacogaga thambo ndĩ gũkira thambo yoyaga igũrũ ĩkĩigaga thĩ. Thikũ ici eretwo twaking thikũ ici rĩu nĩ twaking eretwo twaking twaking yambirie na thambo nĩwe twakĩte mĩaka mĩingĩ thambo twakĩte. Thambo nĩ kanyamũ karĩa kahana thigiriri arĩa matoĩ gatambaga mũtĩ na gathiaga gakĩribaribaga. Rĩu ngũkĩra gũkwĩra ko wahota kuona mwanake nĩ ũndũ wa gũkorwo atakiritĩtie thuti kagĩo erorera mũirĩtu mũna ona no acoke na ndamũĩ na gũtirĩ kũrĩa mathiĩ no gũcoka acoka atĩ ũguo ne ũrĩa ũguo mũrũmĩrĩre tu akĩandimayaga sitting allowance tondũ kũringana nake nake kũhũra ikĩngĩ iria ciinagĩrwo tondũ mũgĩkũyũ abangĩte atĩ we ũkiritithie thuti kagĩo wĩyũmĩrĩrie nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũhũthĩke ũmũthĩ. Ndiũĩ ingĩra andũ amatukũ mameke atĩa tondũ ndikomera magĩthiĩ nguĩko mangĩthiĩ thaa ici kũngĩtana no meteirwo thima mwato mangĩterwo meteirwo thima mwaki. No ũigue arĩa tene rĩ mauma na kĩnjuration kiuma kĩnene magũikarĩte aiki na mahota gũkanania na mauma na discipline yao ya gũkanania. Njugire anake methambagĩra rũĩ mwena wa rũgongo. Onyite kana twambe tũthiĩ na mbere. Anake methambagĩra rũĩ mwena wa rũgongo, airĩtu magethambĩra, athuri magacoka magethambĩra mwena thutha wa kĩanda wa anake, nao andũ angĩ magacoka airĩtu magacoka na harĩa kĩanda, nao atumia nĩo makoragwo me mũico. Ateke njũri athuri ngũciragia nĩo mabatiĩ gũkorwo rũgongo rwa anake. Ona airĩtu ndwaigua marĩ o igũrũ rĩa atumia. Nĩ ndona nginya airĩtu me igũrũ wa atumia. Wĩthĩ ũratwarwo rũgongo. Atumia aya akũrũ magoka kĩanda, nao atumia airĩtu magoka haha, nao atumia magathiĩ. Tũraria ũhoro wa mariũko.
marioko ma gwithambira ndungioka irioko riri withambire haha ti tugweterere ithu tondu turi anake tugweterere nginya ririo ririkia uguo horo cio ndawona ire Githumo ati gutiri horo mundu ethambire hari ariona hau ni hari haragukenia hari ariona kana mari kianda kana mari rugongo mugikunde ikaraga uguo mugikunde arionda ya mwithambire irioko riri na marioko makiri maritwa tagwito ndijigwa marioko maingi kaigwe irioko ria baria ngambe riu rikoragwo na ria kiria na reke mutiga kaigwe ringirita guria mutu wa ngoji ndiona hau haitu ringi ukaigwe irioko marioko mithemba mingi ona kuri irioko ria ithuthi tondu marioko mabangagwo riri niria hana niria gwikirona riri niria hana niria gwikirona no nda ya mugikuyu yes yakire thondeka ai na mivango wanaigua gukirwo horo wa kuringira irioko iroge ida naigua rirogetwo no irioko ria rinene o irioko rina naigua rira ndagwa ni ria baria ngambe riri ndagwa ni ria mutu wa ngonyi tondu rui ruu ni ruria rwitagwo rwa kagumo na rwetagwo tene rutietagwo rui rwa kagumo rwetagwo mwania ng'ombe ndaria mari ku mamenye uguo tondu kale moyo kagumo rietagwo kagumo yetagwo mwania ng'ombe leu marioko mariene atiriri irioko ni ria barengania na bariana nio marihagia riri ni ringi agitwikiria atiriri githaka gi ng'ombe iria iragera haha ri citiagire kunywa mai mbere ya cito to ithe ni ithe irioko ririko leu ni ungiakorire irioko riri ni ria reherwo bara ni andu ana andu amwe kaine muno na marioko ni Anjiro makiaririria irioko riao na makauga riri itikanywa cito itekete atia itanywete na riu ni kwaragio horo wa kuringira karioko kagana gana ni kotugaga ni urogi kana ni ururu uria umete Kenya-ini rona Kenya gitete gugata ona gitete kana botho ine mama male mathe iniere mama monoro male mathe iniere ni metagwo gana mara mau maharia no ni magia logore irio male emacio methe ini tondu murogiera gwaroka kana botho agakiariria kurongoreria irioko riake ti urogie gukekire urogi wa biu ti urogi wa gukua ni atiriri cianyu cia kinya rui cia beci no keitutige ireke citu inyue ni ciukire ng'ombe ciari nyingi ni ciukire gutuhateka irioko riri itikunywa kecitu cia benyue citu irioko riri ni ithu twali ni ithu tuli rumbuyagia ni ithu tweaga riria riagia ndoro ni ithu twekaga atia uguo rigatweka ati irioko riri ni ria bariang'ania na riri ni ithu ririgunaga amuhitukire ni muhoi niro tugaga ati muhoi ahoyage no riri ni irioko ritu riu riagithia rigakiaririo maundu macio rikaigua mundu akiroti kai mundu uyu uhitukiire irioko iroge kugo macaragia mundu bario agathia kariria irioko riao nigetha irioko riao rimateithagie mburi ciao inyuage haria nigetha mburi ciao inyuage haria irioko rio uhoro muingi korwo aririkana na menya no irioko riri ria andu aria gwithambirwo ko aririkana na mundu gwitwo Mara ri twiragwo na Mara ateirwo njira ya irioko ndigwa rira Mara ateire nyina Mara gitenyina ateirwo njira ya irioko nigetha atirani tiguteo Mara ni gukua nyina wa Mara ni akua nyina wa Mara gukua kuire nyina Mara ni akua akuo ni Mara tondu Mara ni muthini athi atiranio handu handu uguo no ng'ombe ingiona mai iteng'eraga igagutiga ndigalo atwara ng'ombe ruo ciona ikwaja cienyotu ri ciakuhiriria iteng'eraga tene no ciona ni hala ciona gata marathira igatuha muno uri cikoraho hau agitirania haria riu ng'ombe na akihitha Mara uyu ng'ombe igiuka kunywa ri igituha muno ikigwithia nyina Mara o uria uma mukuo riu Mara akiuga ndiri undu tungiaria na inyue angikorwo irioko riri ritu muoka na muoraga maitu mukwamba kundiha nini oguo riu Mara na ni ndigagwo Mara ateire nyina atia tigutene guthura handu ha nyina ate Mara o ni ndanyita riu ni nyina Mara okuire Mara oya atiatirania nacio ng'ombe cioka ciarekia Mara riu Mara akiruta utonga wake haria tondu ni ngukioya Mara ni ngukioya maitu ngakimutwara kibirira-ini gitu nigetha akirirwo ni hitiho no na inyue
tutiuma haha riu tira ndwakĩigua riu ona ng'ombe nĩ ciatuĩka nĩ ikũrengwo mĩrongo ĩrĩa tũkugaga mbũri 30 neo mara mara no agĩa na kĩndũ mũndũ tũire na getagwo kara ka mũhu mũndũ tũire na kara ka mũhu ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa kara ka mũhu kana ndũraririkana tũkĩrĩa kara ka mũhu tũganda nĩ mathiaga ũthigani wa kũrora kara ka mũhu rĩu kwa mara gwatũire kara ka mũhu tondũ matiarĩ mbũri ya gũikia bibi kĩara no gũkĩrĩ na kara ka mũhu rĩu nĩ kwagĩa kara ka bibi ona mathaa maitũ nĩ mathira na ihenya mũno koguo reke tũkinyie hau mbũri ya gĩtĩbĩ gĩtĩbĩ nĩ kũrĩ mbũri ya gĩtĩbĩ o nĩ gĩtĩbĩ nĩyo njaga nĩyo mbũri ya njaga na no nĩyo mbũri ya njaga okay koguo ndĩthĩ ti njaga ĩrĩa ningĩ tũkwaragia nĩ njaga ĩngĩ atĩrĩrĩ ndĩkandeke mũno igane njokia aca ngũcie tũmĩcokie next time tuge nĩ tũkaria ũhoro wa mbũri tondũ tũkwarĩtie ũhoro wa mbũri ya njaga yanake rĩu nĩ twaria ũhoro wa mbũri ya ndĩthĩ gĩtĩthĩ kĩa ũgũrani-inĩ mbũri ya gĩtĩthĩ kĩa ũgũrani-inĩ tũkinyie hau tũkanyitithania nengĩ ya mũhuro wa igwa nĩ kũrĩ mbũri ya mũhuro wa igwa kaĩ kĩgwa gĩtarĩ himbito atĩrĩ tũkaria nginya ũhoro wa mbũri ya mũhuro wa igwa aya nĩ tũkaria ndeto icio ciothe kiumia tũkũrora na Ngai nĩ egũtũkinyanĩria thengio mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũtanarĩkia rĩ ũririkane Safaricom me hamwe nawe handũ harĩa hothe ũrathiĩ kũrĩa guothe ũgũkorwo ũkĩrutĩra wĩra thabarĩ